Nigutuhe kanya ga gukorwo thiini wa nyumba yaku gututhura gatagati ka andu aingi muno Mwathani na wona ni kwagiriire tukorwo turiho na watuhe kanya ga gukorwo kigongona-ini giki giaku ni twagutia na ni twakwambararia tondu ti kwagira twagirite muno Ngai no ni tha ciaku nyingi muno iguru ritu ni twagutia na ni twagutugiria ni undu wa mathaa maria Ngai tuikarite thiini wa nyumba ino yaku Jesu ni tukugocete Mwathani ni tukuineire ni tukwambararitie ni tuguthathaitie Mwathani na Jehova Ngai ni utuhete kanya ga gukorwo presence ini yaku ritwa riaku rirogoco riu kahinda ni gakinya kangi Ngai na nigetha Mwathani utuihurire utuhe kiugo giaku Mwathani gituteithie Jehova Ngai gukiigua na gugitaukwo thiini wa ritwa ria Jesu na ni ndi ndungata yaku ngigaya kiugo giaku Murungu ndaguthaitha Mwathani uhuthire ta uria we ungienda thiini wa ritwa ria Jesu ni ndiri omuro waku wa wira Ngai ndaguthaitha uhuthire uria we ukuona ni kwagiriire thiini wa ritwa ria Jesu ni twagutia na ni twagutugiria riu tugikara thi Ngai kuigwa kiugo giaku twaguthaitha tuikurukirie roho waku mutheru na nigetha ikaranie na ithui thiini wa ritwa ria Jesu twahoya na twacokia ngatho amen no muikare thi Mwathani arogocwo Bwana asifiwe rucini ruru mathaa maya ni mathaa ma miaraho ni ngutia Ngai na ni ngumucokeria ngatho muno ni undu wa kunyenda na kunjiguira tha na guthura gatagati ka andu aingi muno akona ni kwagiriire ndugame haha umuthi na njarie kiugo kia Ngai nikuga thank you kuri Mwathani ni kuhe kanya gaka nikuga thank you kuri mutungatiri witu ona atari kuo ni undu wa kuhe kanya gaka ndugame njarie kiugo kia Ngai na njuge thank you kuri inyuothe mukire we wikarite thi uthikiririe miaraho ino Ngai amurathime amwike wega ni undu aria matanjui njitagwo Wairimu wa Mugo na iguru ria maundu mothe ni na Kristo turi ndugu Mwathani arogocwo ndimukenie ni Ngai miaraho ino ni akoretwo ari murata wakwa wa hakuhi muno na ni ngatua itua ria gukua icoki riake tondu maandiko maranjira ni ihuthu na ona ni nyoroku Mwathani arogocwo ngatua itua ria kumwihoka we na kumwirigirira we tondu maandiko maranjira ari othe mehokaga Ngai na mamwirigagirira matire maconoka Mwathani arogocwo na hakiri bata munene muno gutuma ndugu na Ngai Bwana apewe sifa maandiko maria tuthomeirwo thiini wa buku ya Thama na thiini wa buku ya Hibirania hau niho kiugo gikuma muthenya wa umuthi na thiini wa buku ya Thama ni tuwi wega na ni undu twanaigua na ni ndeto yanahunjio muno na ona ni rugano tuwi mahinda kuma mahinda ma tene o riria mundu ambagiriria Sunday school na ni rugano ruganagwo ona umuthi uyu uhoro wa ciana cia Isiraeli uria Ngai ariirie Musa na akimutuma kuri Isiraeli na thabari iria Ngai atwaranire na Isiraeli yari thabari nene na yari thabari yari ya matuku maingi no kiria kirangenia muthenya wa umuthi ni ati ni hakinyire handu Ngai akiaraniria na Musa na hindi ciothe Ngai endaga kwariria ciana cia Isiraeli etaga Musa kirima iguru na karaniria na Musa we mwenyewe na Musa agacoka agaikuruka agoka kera ciana cia Isiraeli uria Ngai arenda no ria arenda meke Mwathani arogocwo no kiria njui ni ati ciana cia Isiraeli ti hindi ciothe ti rugendo-ini ruu mathire munyororoko kana mariega muno Bwana sifiwe na ni mathiaga na rimwe magatiruka na rimwe makanoga tondu mari andu Mwathani arogocwo no mahinda maya na rugano ruru ri
haha Musa ametire na akimera uria Mwathani uga na kiria Ngai arenda meke na kiria arenda marumirire. He kindu kimwe tu ciana ici cia Isiraeli ciekire, maugire ni metikira. Mwathani arogocwo. Na maiguithaniirie na mugambo umwe ati ni marikaga na ni marirumagirira uria Ngai auga. Mwathani arogocwo. Na kuma hindi iyo hakigia na kirikaniro gatagati kao na Ngai. Mwathani arogocwo. Na ni kwari na irikaniro nyingi Ngai arikaniire na ciana cia Isiraeli kuma kiambiriria, tondu ni ameriire ni agatwarana nao. Rugendo ruru rwari rwa thabari nene muno na rwari rwa miaka mingi. Ngai ni ameriire kiambiriria ati ni agatwarana nao. Mwathani arogocwo. No maandiko maratwira atiriri haha ni metikirie uria Musa amerire. Mwathani arogocwo. Na makiuga ni megwika na ni marikaraga na ni mariathikagira uria merwo. Mwathani Ngai arogocwo. Nake Musa hindi iyo ri maandiko maratwira akioya ndegwa akimithĩnja na thakame ĩno akimigayania maita meri, agiitĩrĩria kigongona na akimaminjaminjĩria ho. Bwana sifiwe. Na thutha wa maundu mothe, thutha wa gwika ũguo ri, he kĩrĩkanĩro kĩagĩire gatagati kao ati ni marikaga uria Ngai amera, uria Ngai atumana merwo ni marikaga guo. Mwathani arogocwo. Kiario guo na ngigana rugano ruu ndenda kwaria uhoro wake, ndenda kwaria uhoro wa kirikaniro giaku we na Ngai. Mwathani arogocwo. Kirikaniro gitu na Ngai, a covenant, power kana hinya wa kirikaniro. Praise the Lord. Mwathani Ngai arogocwo. Na riria ciana ici cia Isiraeli ciiguithaniirie, Ngai ni ahurire muhuri, ni hagia na kirikaniro nao ati ni marikaga uguo. Bwana sifiwe. Mwathani arogocwo. Toria Ngai riria tombire agituiga guku muhuro wa riua, ithuĩ tũtikigereire na tũtionete maundu maria monirwo ni Isiraeli. Thuo rimwe ni kurakinya handu gukarituha, andu makaririkana ta hindi iyo kari hindi iriku, kari matuku mariku maya riria kwagia na moritu. Mwathani Ngai arogocwo. No murata wakwa na murata wa Mwathani ni ingienda gukuririkania ngwire thate ithuĩ thutha wa maundu mothe thakame ya ndegwa ithuĩ gutiri undu ingitwika, tondu ni kuri na mutuciririri, ni hari igongona riarutirwo na igongona riganu. Thakame ya Kristo iria yaitikire mutharabaini niyo yaitikire igitukiminjaminjĩrio ithuĩ na maundu maitu, na Mwathani akihura muhuri tondu ni atutumiire muruwe ariwe Jesu Kristo, agioka agikua agiita thakame nyingi muno na hakigia na kirikaniro gatagati gaitu nake. Mwathani arogocwo. Bwana sifiwe. Hakigia kirikaniro gitu na Ngai. Praise be to God. Na kirikaniro kiria Ngai arikanire na ithuĩ ni twaheirwo rutha rwa guthengagirira mbere yake. No kiria ithuĩ twikite umuthi ni tutirikite uge wa Ngai uria twetikirie kuma kiambiriria ri, riria twabundithagio kuma turi Sunday school, ni twarikaniire na Ngai tukiigirirwo moko tukibatithio. Ni kuri kirikaniro twarikaniire na Ngai ati ni ndatuika mwana wa Ngai. Mwathani arogocwo. Can you remember? No uririkanio kihita riria wabatithirio no kiigirirwo moko, ni watumurire kanua gaku ugitikira uguo. Mwathani arogocwo. Na ni hageire na kirikaniro gatagati gaku na Ngai, ni hageire na kirikaniro gatagati gaitu na Ngai. Mwathani Ngai arogocwo. Bwana sifiwe. Na riria hagia na kirikaniro ri, kirikaniro giki seal ya covenant ni thakame, na ithuĩ seal iria yageire ho gatagati gaitu
na Kristo nĩ thakame ya mũrũwe Jesu Kristo ũrĩa atũmire gũkũ mũhuro wa riũa agakua na agathĩna nĩ ũndũ witũ, na kuma hĩndĩ ĩyo tũkĩhonokio. Mwathani arogocwo. Na twahonokirio kuma kũrĩ maruo maingĩ. Twahonokire kuma kũrĩ maruo maingĩ mũno. Tweterere ya bethi. Kiu no kĩrathimo. Mwathani arogocwo. Kiu no kĩrathimo. Tondũ mũndũ egũgĩũka akamerekia haha agathiĩ kũrĩa arathiĩ agacoka agoka akoya agathiĩ rĩ. That's a blessing. Mwathani arogocwo. Na ngugaga atĩa? Gatagatĩ gaitũ na Ngai nĩ harĩ kĩrĩkanĩro kĩagĩire ho na hakĩgĩa na seal ya thakame ĩrĩa yaitirwo mũtharaba-inĩ nĩ Kristo. Mwathani arogocwo. Mũrata wakwa na mũrata wa Mwathani, rĩrĩa hagĩire na kĩrĩkanĩro gatagatĩ gaku na Ngai rĩ, nĩingĩenda gũkũũria mũthenya wa ũmũthĩ, nĩũkiraga ũkaririkana nĩwehĩtire atĩ nĩũgũtuĩka mwana wa Ngai, nĩũrĩathĩkagĩra, nĩũrĩkaga maũndũ marĩa mothe wamenyana na Kristo rĩrĩa wamenyire wĩ mũkristiano na ũkĩingĩrio ũkristiano-inĩ. Kĩrĩkanĩro kĩu warĩire na Ngai kĩrĩ oho ũmũthĩ kana nĩgĩakuire. Mwathani arogocwo. Thĩinĩ wa mbuku ya Hibirania rĩ, ĩrĩa tũthomeirwo rĩ, thutha wa maũndũ mothe rũgano rũrũ rũrahana tarĩ ruo rũrakuĩtwo, rũrũ rwa thama rũrahana tarĩ ruo rũrakuĩtwo thĩinĩ wa mbuku ya Hibirania. Na gĩtũmi kĩa rũcane ta rwecokera nĩkĩ? Tondũ Jesu Kristo nĩokire. Mwathani arogocwo. Na ũrĩa kwarutagwo magongona ma ndegwa hĩndĩ ĩyo, thakame ya Kristo nĩyaitĩkire. When the New Testament came, thakame ya Kristo nĩyaitĩkire na nekĩhota magongona marĩa mangĩ mothe. And so the blood of Christ, thakame ya Jesu, ĩhotaga maũru mothe. Mwathani arogocwo. Gũtirĩ thakame ĩngĩ, gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩngĩtiria hinya wa thakame ya gatũrũme ka Ngai. Mwathani arogocwo. Thakame ĩyo nĩĩhonokagia, thakame ĩyo nĩĩkũraga, thakame ĩyo nĩĩhonagia, thakame ĩyo nĩĩgarũranagia, thakame ĩyo ĩkaga maũndũ manene. Mwathani arogocwo. Mũrata wakwa na mũrata wa Mwathani, nĩ kũrĩ thakame yaitĩkire mũtharaba-inĩ na agĩthĩna mũno Kristo nĩ ũndũ waku we. Mwathani arogocwo. Na ũmũthĩ ũyũ tũragĩa na mathĩna, andũ magateng'era mũno kũgĩra tũmĩtĩ, kũgĩra maĩ, kũgĩra ihato, kũgĩra maũndũ, kũgĩra itambaya, kũgĩra maũndũ maingĩ. Mũndũ atwarage nginya nguo yake ya gwĩkĩra ĩkahoerwo. Kotetĩkĩtie nĩ kũrĩ thakame yaitĩkire mũtharaba-inĩ. Thakame ya Kristo ĩhotaga maũru mothe, ĩhotaga magongona marĩa mangĩ mothe. Mũrata wakwa na mũrata wa Mwathani, thakame ĩyo yaitĩkire mũtharaba-inĩ rĩ, onawe we mwenyewe gũgũtheria wĩtĩkĩrĩke rĩngĩ mbere ya Ngai nĩĩhotaga. Mwathani arogocwo. Bwana sifiwe. Thakame ĩyo nĩĩhotaga. Thakame ĩyo nĩĩhotaga. Na mũthenya wa ũmũthĩ, mũrata wakwa na mũrata wa Mwathani, ndoka gũkwĩrĩra thakame ya Kristo. Ihato itiraruta wĩra, nguo itiraruta wĩra, itambaya ona ciahoerwo itiraruta wĩra. Mũrata wakwa na mũrata wa Mwathani, nĩtwaheirwo rũtha rwa gũthengagĩrĩra mbere ya Ngai rĩrĩa gĩtama gĩatũkire. Mwathani wiki-inĩ ĩno arandirikanagia atĩrĩrĩ, ũhoro wa mũtũmwo ũrĩa wake wetagwo Peter.
na mwathani aradirikanagia riria kahinda gakinyire ka Jesu Kristo kwambwo gukunyanirwo na kuithio mitharaba na ekwo maundu mau mothe. We know the whole story na tukirie turorete Easter. Mwathani aradirikanagia Jesu ni arorire Petero na akimuria ni unyendete Peter, do you love me? Amuririo maita matatu. Mwathani arogocwo amuririe kana ni amwendete. No gwiciria Peter ni guoya wake na kuona mathina maria Jesu agerera na kuona ruo ruria Jesu we mwenyewe agereire. Peter ni amukanire. Mwathani arogocwo. No kiria kirangenia ni thutha wa Jesu kuriuka. Riria Jesu ariukire ri etire Simon Peter akimuria, Simon Peter muru wa Jona, ni unyendete riithagia tugondu twakwa. Mwathani arogocwo. Kiu nikio kiugo kiria Mwathani akoretwo akindirikania wiki ino. Etire Simon Peter akimwira riithagia ngondu ciake, na thutha Jesu ndaririkanire kana Peter ni amukanite. Mwathani arogocwo. Na ninge kuririkania uguo ndirenda gukwira atia Ngai ndaririkanaga ati ni urehetie ira onokorwo raire we muriu utuko uyu Ngai no akwendete. Mwathani arogocwo. Onokorwo winukire rucine murata wakwa ndoka gukwira wendo wa Ngai ni munene o ati ndungiuka mbere yake thaa ici uturie maru akuririkania uraire mutaro, akuririkania nduraire gwaku, akuririkania ni urari kugira ihato ira. Ngai ndangikuririkania. Wendo wake ni munene oguo. Mwathani arogocwo. Wendo wa Ngai ni munene. He loves us so much. Na wendo uria Ngai atwendete naguo gutire mundu guku muhuro wa riua ungitwenda naguo. Arata ni manogaga, athuri ni manogaga, atumia ni manogaga, ciana ni inogagio ni aciari, aciari ni manogagio ni ciana. No wendo uria Ngai atwendete naguo murata wakwa gutire hindi onemwe ukagaruruka. Ugutura we wendo Ngai atwendete naguo tondu ni hagire na kirikaniro gatagati gaitu nake riria arekereirie muruwe agiuka agithina na akigiwa na agikatia na agitatha kame nyingi muno na tukigurwo nayo. Mwathani arogocwo. Bwana sifiwe. Ithuĩ tutire na thirĩ. Mwathani arogocwo. Thirĩ twarĩhĩirwo tene. Bwana sifiwe. Murata wakwa onokorwo ũraire wĩ mũrĩu, onokorwo wainũka rũcinĩ rũrũ, Ngai nĩ akwendete na ndũrĩ na thirĩ. Ona ũmwe warĩhirwo tene niwe wendete gũikara na hau ũraikara. Warĩhirwo tene mũtharabai-inĩ. Mwathani arogocwo. Angĩkorwo wĩ hau no wende kumbũra ũmũthĩ that Jesu ni ahonokanagia. Thakame ĩyo nĩ ĩrĩ hinya wa kũhonokia, gũkũra na gũtũria. Mwathani arogocwo. Bwana sifiwe. Thakame ĩyo ya Kristo yaitĩkire mũtharabai-inĩ nĩ ũĩ kũhonokia, nĩ ũĩ gũkũra na nĩ ũĩ gũtũria. Murata wakwa na murata wa Mwathani nĩ kahinda gaku kega ũrĩre gwĩ Kristo. Ũrĩre gwĩ Kristo. Thikũ ici andũ no gũcomplain maracomplain ũrĩa kũritũhire, ũrĩa mbia ciagire, gũtirĩ na circulation ya mbeca njega. People are complaining all over that gũtirĩ economy nĩ njũru, gũtirĩ mbeca, gũtirĩ mawĩra. Murata wakwa rĩrĩa wamenyana na Kristo Ngai ekaga maũndũ magegagia andũ. Arĩa angĩ magĩteta, arĩa angĩ magĩcomplain, mũtũrĩre waku ũthiaga na mbere. Andũ marigagwo ra survive atĩa. Mwathani arogocwo. Bwana sifiwe. Arĩa angĩ makiuga matirĩ, arĩa angĩ magĩteta, arĩa angĩ magĩcomplain. Ngai ekĩraga rwĩmbo rũngĩ, a new song in you. Na agakũhe kũmwĩhoka
na kumweterera. Ariothe mehokaga Ngai na mamwirigagirira matire maconoka. Mwathani arogocwo. Bwana sifiwe. Thimu ya mwaka uyu thiini wa diocese irario horo. It is talking about being rooted in his resurrection. Kuhandwo. Na nĩngũragia andũ a gĩthomo gĩa gĩthũngũ atĩrĩrĩ, nona mũri mũmera wa ũmunyoguo rĩ, kwĩ mũri ũrĩa ũkoragwo handĩte mũmera ũcio thĩ, nĩguo na ũgakorwo wĩnyitĩrĩire wega mũno. Bwana sifiwe. No he kĩũria ngũragia andũ a gĩthũngũ, nĩ kũrĩ mĩtĩ ĩrutaga mĩri ĩgathiĩ ũguo. Those are rootlets. Mwathani arogocwo. Ewe ũhandĩtwo rootlet-inĩ kana wĩ mũri-inĩ ũrĩkũ, nĩ harĩ mĩri ĩngĩ ĩkoragwo nĩ mũri yes, no wĩna tũmĩri tũingĩ tũngĩ tũburabũrĩkĩte kũu. Mwathani arogocwo. Ewe wĩtũwe ũhandĩtwo ha? Ũhandĩtwo tũmĩri-inĩ tũu tũngĩmunyũka anytime. Ũhandĩtwo karutleti-inĩ kau atĩ ona mũndũ angĩtua gũtema mwena ũrĩa nĩ agũtema we, na ti wega, ona ti mũmera ũcio na bata naguo, no tondũ ũhandĩtwo mũmera-inĩ ũcio, ũhandĩtwo mũri-inĩ ũcio umĩrĩte na karutleti-inĩ kau rĩ, nĩ ibangĩtua gũceha rũgiri rwake nĩ akũhutia. Mwathani arogocwo. Bwana sifiwe. Mũrata wakwa, nĩ harĩ na mũri ũrĩa guo, a true root, no sio niwe Kristo. Bwana sifiwe. Na ariothe ahande, ariothe metikirite kuhandwo niwe, ariothe ahande kuthĩinĩ wake, matienyenyekaga. Mwathani arogocwo. Matienyenyekaga. Ngũririkanie thimu ya mweri ũyũ ĩrauga atĩrĩrĩ, that God will never bless a sin. Ngai ndarĩ hĩndĩ akarathima mehia. Let us call a spade a spade. Twĩte gĩciko gĩciko. Let us call a spade a spade. A sin will remain to be a sin mbere ya Ngai. Mehia megũikara mehia mbere ya Ngai. And what is said in this book, kĩrĩa Ngai augire thĩinĩ wa maandĩko maya, kũrĩ we nĩ mehia na ndetĩkĩrĩtie, gũtirĩ hĩndĩ gĩkagarũrũka, na gũtirĩ hĩndĩ agakĩrathima gĩtuĩke kĩrathime. Kũrĩ we nĩ mehia. Mwathani arogocwo. Mũrata wakwa, ndũkĩũrĩre mehia, ndũke kũrĩ Kristo, ũhandwo mũri-inĩ ũcio ũtangĩthingĩka, ũtangĩtingizwo nĩ onakĩ. Mwathani arogocwo. Ndũkĩũrĩre kũrĩ Kristo, ũke agũthambie na thakame yake. Thakame ĩno ĩhotaga mĩrimũ, thakame ĩno ĩhotaga magongona na makorwo mareire makĩrutĩrwo kũ. Mwathani arogocwo. Marĩa marute nĩ ũndũ waku, ũthire na ũhuke. Angĩkorwo nĩ wĩhokete Kristo na nĩ wĩtĩkĩtie thakame ya Kristo, nĩ aitĩkire mũtharaba-inĩ nĩ ũndũ waku, gũtirĩ magongona mangĩ marutĩirwo naha mangĩgwĩtiria we, tondũ we wĩ mwana wa Ngai. Mwathani arogocwo. Tũtikĩũrĩre kũrĩ Ngai, tũtiũrĩre kũrĩ Kristo, tũhothe maũndũ maitũ na mĩtũrĩre itũ kwa Ngai, and we will never regret. Ngai amũrathime, amwĩke wega mũgĩtua matua ma kũũrĩra gwake. Jesu nĩ twagũtĩĩa, nĩ twagũtũũgĩria, nĩ twakwambararia. Thengio nĩ gũtũiga thĩinĩ wa nyũmba yaku. Ngai watũihũrĩra kiugo gĩaku, na ithuĩ nĩ twatua itua Jesu rĩa gũkwĩrirĩria na kwĩhoka na gwĩtĩkia thakame ya gatũrũme ka Ngai ĩrĩa yaitĩkire mũtharaba-inĩ nĩ ũndũ witũ. Nĩ twagũtĩĩa tondũ thakame ĩyo ĩrĩ na hinya wa gũtũhonokia, wa gũtũtũũria, wa gũtũkũũra, wa gũtwĩkĩra maũndũ manene. Thakame ĩyo nĩ ĩhonagia, thakame ĩyo nĩ ĩgarũranagia mũtũũrĩre, thakame ĩyo nĩ ĩkaga maũndũ manene. Nĩyo ndaria igũrũ rĩa andũ aku mũthenya wa ũmũthĩ. Jesu ĩromakinyĩrĩra, ĩromaitĩkĩra rĩu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Arĩa matakũmenyete makũmenye, arĩa marĩ arũaru Ngai ũromakinyĩria ũhonio waku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ twagũtĩĩa na nĩ twagũtũũgĩria tondũ we wĩ Ngai
wekaga maundu manene mageganagia gituteithie guturia kirikaniro kiria Ngai warikaniire na ithuĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ twagũtĩa, nĩ twagutugeria na nĩ twakwenda thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twahoya na twacokia ngatho. Amen. Ngai amũrathime na mũgĩe na wiki ndathime. Thakame yarĩkia gũitĩka mũno, Jesu akiuga rĩu niĩ nĩ nyoti, agĩkundio thiki na kamũra